Kwĩ andũ matakiraga. No rĩu andũ ta Kuria wa Thogori rĩ, nĩegũikara hau mweri mũtarĩ mwamenya nginya rĩtwa rĩake, okaga agekirĩra ha. O hau. Agekirĩra hau, mamũria mũthuri, atĩa, nĩ ũgũthaka? Kĩu ndikĩũĩ, no nye nĩngenaga ngĩrorera. Gĩkenda ũkĩrora ndĩ kũraihu. Ona mũbira noguo njĩkaga, ndĩ wa Arsenal. Na agakorwo atĩ ĩyo nĩyo joint yake. Ndĩrakwĩra. Kana hau nĩho mũcemanagia. Thikũ 2, thikũ 3, mũndũ ũcio arandi hau. Mũndũ ta Karici wa Vista arandĩte hau thikũ ya gatatũ, no nginya mũmwethe. Tondũ wa ndeto iria akũmũhe. Na mũtimũĩ. Mũcokaga gĩthiĩ nĩguo ĩ mũthuri uge ndũnauga rĩtwa. Ah, njĩtagwo Karici wa Vista. Sa nĩ ũgoka rũciũ? Sa tũkĩonane rũciũ. Na ndũĩ na mũndũ ũngĩkorwo na ũhoro wa ma CCTV nĩ njĩka. Ũkaigua atĩrĩrĩ, ũkaigua na mũthuri ũcio ndanoneka tarĩ mũthuri mũru, ena ũhoro. Ũcio ndangiuma ũtaugĩte wĩra ũrĩa arutaga. Karisi, Karisi endagia nginya kanitha-inĩ. Karisi ona angĩgũtwara rũracio. Amwĩra ageithanie. Amwĩra ageithanie. Mbere ya rĩtwa ambagia na ma CCTV. Na ta gũkũ nĩ ndona mũtirĩ na ũgitĩri wa kũigana. Ta rĩu ona mũndũ angĩambatia irigũ gũkũ, mũtingĩmenya nũ wambata narĩo. Gwĩkĩra CCTV na mbeca nini. Na ndĩna CCTV cia sora. Na ĩrĩa ĩthiũrũrũkaga 360 degrees. Akĩrĩ icio icio. Ũcoka ngua ciamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri na ndũnatwĩra rĩtwa. Oh, ha, Ah, ndiriganĩirwo. Ndiriganĩirwo njĩtagwo Karisi. Karisi wa Vista. Kwĩ andũ kaha kwĩ andũ, by the way, nginya ona gũkũ ũguo irabu-inĩ, by the way, nĩ kũrĩ tu, tondũ nĩ gũkĩrĩ irabu ciĩga setting kega mũno. Ũgagĩkoraga atĩ kĩrabu kĩu Atĩ harĩ andũ maikaraga handũ hana. Na we ũthiaga ũkamakora hau. Ũcokaga, by the way, ũgakorwo na we nĩ magũtua ciamani wa kĩama kĩao. Tondũ wa consistency ya gũkorwo atĩ we nĩ ũthiaga ũguo nawe maita maingĩ. Macokaga gũkũria atĩ magũtuĩte ciama, ĩ mũthuri watwĩrĩte wĩ waku? Ah, niĩ gwitũ nĩ Kĩbicoi. Ndĩ wa Kĩbicoi. Na tũkiuga ha wĩ wa gũkũ gwa Kairũ. Niĩ ndĩ wa Kĩbicoi, ona Aya. ndauma haha nokuo ngũthiĩ ndĩikaragĩra niĩ kũu mũciĩ. Ĩ Kamau, nĩ waigua mũthuri ũyũ nĩ wa Kĩbicoi? Ona ũyũ ona mũthuri ũrĩa akĩrĩ wa Kĩbicoi. Atĩ ona ũrĩa nĩ wa Kĩbicoi. Wanyu nĩ Kĩbicoi a? Nĩ mũmũtuĩte harĩa kĩgumo, ĩrĩa mũmũtuĩte ciamani.